Mwaka wa 2022 na uria utigarĩtie thikũ nini tu wĩinĩkĩrĩre ũragũmĩirwo nĩ maũndũ kĩondorita mamwe warĩ wagagu wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Icera-inĩ ritũ mwena wa kĩganda kĩa ũthondeki wa mabati kĩa Pride Mabati tũratũngwo na mothio marĩ na mwĩhoko wa mwaka wa 2023. Arũgamĩrĩri anene a kĩganda gĩkĩ makĩonania mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra gwa biacara ciao. Pride Mabati is located in Ruiru along Thirikari. That is where we have our main branch. We also have 2 other branches in Mombasa and Kameme. We deal with roofing products, and the roofing products tuko na tile profile na tuko na box profile corrugated. Kwa tile profile tuko na Z-tile, tuko na brick tile, tuko na Euro tile, tuko na Sydney tile, tuko na Z-tile. Our products zinakuja in over 10 very different colors. Kũringana na arũgamĩrĩri aya gũcenjia na kuongerereka kwa magoti marĩa kambuni ici irĩhaga kũrĩ thirikari nĩ makoretwo makĩhutia biacara ciao na njĩra nditũ. Rĩu makĩũria thirikari ĩgerie kũmahũthĩria ngarama ya gũthondeka mabati. In this business we encounter different challenges. Tuko na challenges za security tunapofanya deliveries zetu. Pia tunapatana na challenges za ku-access other parts of the country due to poor roads, na hii unapata inaleta ina delay our delivery time. Oho arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩmaugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu oro ũndũ ũmwe na ũthundũri wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthondeki wa indo ciao na nĩguo mahote gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ na gũtwarana na mahinda. Customers wetu wanapatikana kwa kila part of this country. Tuna deal na ule customer mwenye anataka mabati kidogo, ule mwenye anataka mabati mingi, hatubagui our customers. Tunafanya deliveries countrywide and we offer our deliveries free of charge to the site. Nĩ mongereire na kuga atĩ ũthundũri wa gĩkĩro kĩa igũrũ noyo njĩra ya kũhũrana na ũcindani mũnene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa sekta ĩno. Ĩno nĩyo twĩtaga value, twĩna rich cap, nayo nĩ ronjo. Hau marĩhi tutitengeragia customer, tutigaga customer kareha deposit, hau hangĩ kareha mdogo agĩthiĩ na mbere na wĩra wa mĩako. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka werũ magoti marĩa mahũragwo ene iganda ici na nĩguo kũmahotithia kũgũithagũithia thogora wa indo ciao.